Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe athuri, atongoria a matũũra hamwe na mũthamaki wa kana wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Thiong'o wa Gĩtaũ nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya irua rĩrĩa mararĩirie kwambĩrĩria tarĩki 7 nginya 15 mweri wa kana mwaka ũyũ. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ augĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa ũrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩathararirie karenda ya mathomo, kũrĩa atarĩirie mĩhang'o ĩno ĩgatabanio nĩ ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Tũraheirwo rũtha nĩ minista witũ Mr. Mutahi Kagwe, aratwĩra kũringana na ũrĩa mũrimũ wa coronavirus ũrathiĩ na thĩ, rĩu nĩ twagĩrĩire gwĩciria ũhoro wa kũruithia ciana citũ, tondũ nĩ mũĩ nĩ twarũgamirie kũruithia kuma mweri wa Dithemba, na kũratuĩka tũrũmĩrĩre schedule ya gĩthomo, kwoguo mweri wena ciana ciahingwo nĩ tũkũruithia ciana citũ. Ũcio mũraigua ũkĩgwetwo wa irua rĩa tũhĩ nĩ tũkoretwo naguo mĩaka igana ũna, na nĩ tũgĩte na ũtorania mũnene, no mahinda macio mararĩ hau mbere tũrakoragwo tũkĩhũthĩra itũra rĩmwe. Marĩ hamwe na MCA wa wadi ya Karenga Karisho maugĩte irua rĩrĩ nĩ rĩa bata kuona rĩteithagia imwana kũgimara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makaheo motaro, na kũrĩa maugĩte airĩtu onao nĩ makaheo mweke wa gũtarwo ciĩgiĩ ũrĩa mabataire gũikara kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Kũgimaria ciana nĩ ũndũ ũrĩ wa bata mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa andũ macokanĩrĩire kana anake aitũ macokanĩrĩire, ũririkane nĩ mahotaga gũkorwo makĩrutwo mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, na marutwo mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire nĩ hotaga kũmateithia nginya thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, ũhoro wa andũ acio anake acio gũkorwo me responsible, ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, ũndũ ũmwe gũteithania na aciari ao. Nĩ tũrathiĩte tũgate kinya mũtugo witũ wa Ũgĩkũyũ, nĩ to mwana ũcio rĩngĩ arirwo nĩ single parent, rĩngĩ nĩ wa single mother, na single mother ũrĩa ndarĩ agĩa na chance ya kũhota kũhe mwana ũtari wa baba wa mũndũ. Na twambĩrĩrie ũguo nĩgetha matũũra marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũrĩa athuri marĩ mambĩrĩrie wĩra ũcio wa kũruithia ciana. Cibũ wa itũũra rĩrĩ John Njoroge atarĩirie mũbango ũyũ ũgũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene, kuona ciana nyingĩ iria ciaruithagĩrio mĩciĩ-inĩ nĩ cianyamaragio nĩ arĩa maramatira, noho makaga motaro marĩa mangĩmateithia mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ithuĩ tũteithĩkĩte mũno kuma hĩndĩ irua rĩrĩ rĩambĩrĩirie, tondũ mbere ĩyo hĩndĩ ciana ciaruithagĩrio mĩciĩ ithuĩ tũtiahurũkaga, nĩ tondũ mwana nĩ athire aheo bangi, ũngĩ nĩ aheirwo irio, ona tũgakorwo na kesi ta 2 kana 3 ciana ripotwo borithi, tondũ mwana nĩ ahũrirwo kinya thũka kũrĩa kũruĩte. Kwa hĩndĩ program ĩno yambĩrĩirie nĩ twateithĩkire mũno na tũkĩmĩsupport ta thirikari. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmanyitĩrĩra gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno, na kũrĩa morĩtie aciari gwĩthema ikundi iria ikoretwo ikĩendekithia ciana cia airĩtu iruithagio. Na ndini icio ciũkĩte cia kũrehe ũhoro wa kũrua kwa airĩtu, please no ndĩmahoe nĩ gũte marate rũrĩrĩ na makamacokia kũrĩa maumire, na kinyona nĩ against the law. Ithuĩ ta kĩama nĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio, tũkauga atĩ ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkaruithia ciana cia airĩtu, ĩndĩ no nĩ tũgĩaga ihinda magoka makaikara thĩ na nyakĩnyua na makabundithio onao mũtũrĩre mwega na mũikarĩre mwega wa matuka-inĩ mao ma thutha. Tondũ tũruithagia kinya tũkaruithia mwana wa ndigwa, andũ matangĩonera kĩndũ, no nĩ athuri macokaga mũhuko, makona mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũrĩa wa gĩtonga arekwo. Mahinda marĩa mangĩkinya no twende kũnyitĩrĩrwo rĩrĩa tũkũruta wĩra ũcio. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.